Yes, nĩ twamũgeithia arata aitũ mũrĩega, ithuĩ tũrĩega mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twacoka haha oro rĩngĩ ndĩna athuri marũgamĩte haha mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, na nĩ njũĩ mwamona nĩ mwamenya kĩrĩa twamũrehera, na ngwĩraga athuri aya matikomaga nĩ ũndũ wanyu, tondũ nĩ mendaga gũtigĩrĩra atĩ we subscriber wa platform ĩno ya Saimo K, we ũroka, we mũgeni, we wa subscribe tene, we ũtarĩ wegĩra na handũ haku, ona we hihi wĩgĩrire na handũ haku na no ũigue atĩ no wende kũgĩa na handũ hangĩ. Athuri aya ndakwĩrire matikomaga nĩ ũndũ waku, na nĩ mamĩkaga sure nĩ maingĩra makahungura magatwethera indo njega njega njega, na ta rĩu nĩ mũrakĩona kũrĩa ndĩ kũndũ kwega mũno, by the way, mũgũnda mwega wĩigananĩirie, na tũrĩ o mwena ũyũ wa Matuu, na ndikwenda kwaria mũno ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ tondũ me haha direct e haha, na nĩ akĩnjĩraga atĩ andehe kũndũ ngamũria kĩrĩa gĩatũma ndehe gũkũ, ne na ona gũkũ atanakĩnjĩra nĩ ndĩrona nĩ kũndũ kwega tondũ ona nĩ ndĩkwĩririre ndakinya kũndũ gũkũ. Ũguo wĩikare hau, ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing, na ngĩkwĩre atĩ gũkũ nokuo ngĩona broti iria genuine, broti cirendio na bei njega mũno mũno mũno, broti ciĩna title deed na broti ũtakaigua ciĩna issue kana ũndũ oro wothe. Rĩu wĩikare hau tũkwĩre kĩrĩa twakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtanagĩkinya hau ngĩre Mr. Kamori atũgeithie, na agĩtũgeithia ke introduction yake atũtarĩrie atwĩre harĩa tũkinyĩte tondũ nĩwe ũtũ updateaga maũndũ macio, tũcoke rĩu tũigue kuma kwĩ director atwĩre gũkũ nĩ kũ na atwĩre kĩrĩa gĩatũma tũrehe gũkũ, na nĩ tũgũthiĩ tũthiĩte wega. So uko karibu sana sana. Aya mwĩroreri wakwa Saimo K TV, nĩguo ndakũgeithia nĩguo. Na ngeithi iria tũgeithanagia cia mwathani. Nĩguo nĩguo. Na Saimo K nĩ tũkenete mũno. Nĩguo. Nĩ rũgendo rũrĩa tũthiĩte na andũ aya aku. Nĩguo nĩguo. Na rĩu nĩ tũkenaga tondũ nĩ magĩtuĩkire amwe aitũ. Nĩ ma ĩno nĩ family itũ. Koguo ndĩmere twamageithia, tũrĩ akenu nĩ Nĩguo. ũrĩa tũtwaranĩte nao. Nĩguo. Na wĩra no tũraruta o ta ũrĩa twamerĩire. Nĩguo nĩguo. Arĩa marĩkĩtie kũrĩha no tũrathiĩ na mbere na kũmarutĩra taitũ ciao. Nĩguo. Na ũmũthĩ maikare hau. Tondũ twĩna product ĩngĩ mwaki mwaki. Mwaki mwaki. Na nĩ tũgũgĩthiĩ director nĩ egũthiĩ agĩtũtaragĩria gũkũ nĩkũ, Nĩguo. na mawega ma gũkũ. Nĩguo nĩguo. Na gũkũ nĩ marĩigua nĩ deal njega. Nĩ deal njega. Twakinya maũndũ ma thogora. Okay. Na twakĩrora eneo ĩrĩa tũrĩ na Nĩguo. maũndũ marĩa matũrigicĩirie gũkũ. Nĩguo nĩguo. Koguo me karibu matwĩrorere. Nĩguo. Yes. Thank you mũno Mr. Kamori. Na ndiũĩ maũndũ ma taitũ makinyĩte ha. Nĩ ithe to wega ũmatarĩrie kana nĩ ũkũmatarĩria harĩa tũkĩrĩkia. Ona haha no ndĩmagwetere. Magwetere o hanini. Taitũ nĩ tũtwarĩte wega mũno. Andũ arĩa makoretwo magũrĩte the previous projects. Nĩguo. Nĩ rĩu twĩna nyingĩ. Twĩna nyingĩ. Tũkoretwo gatagatĩ-inĩ ka mweri ũmwe tũkĩhũra makĩria ma phase igĩrĩ gũthiĩ ithatũ. Nĩguo nĩguo. Koguo andũ arĩa othe marĩkĩtie kũrĩha. Nĩguo. Taitũ ciao nĩ tũkoretwo tũkĩmarutĩra o harĩa twamerĩire. Okay. Rĩu ngwĩciria nĩ tũkoretwo tũhũrĩte Kithioko phase 4, na phase 3, 3 and 2. Na hena Endana. Na hena Endana. Ya kũrĩa Nanyuki. Taitũ ciao nĩ Nĩguo. hĩndĩ rĩu ira processwo. Okay. Tũraruta wĩra ũcio thaa ici tũraria nawe. Okay. Actually andũ ta phase 4 na phase 3 ona nĩ cikuma gabere. Okay. Haha harĩa matanyaga. Okay, okay. Tondũ director nĩ araigire anyitithanie ciothe. Okay. Tũhũre Endana na Kithioko phases ciothe. Nĩguo. Tondũ niĩ ndamerĩte mũico wa August. Okay, okay. Nĩkĩo kĩarĩ kĩrĩko gitũ nao. No director nĩ aranjĩraga kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte rĩ. Nĩguo. No ciũke kabere. Okay, okay. No reke tũmerĩre o hau twarĩtie mũico wa August Nĩguo. nĩ megũkorwo menacio. Okay, okay. Icio ingĩ ciothe nĩ tũrutĩte. Nĩguo. No rĩu mũndũ ũrĩa warĩ na gathirĩ o ũrĩa tũmeraga Nĩguo, nĩguo. warĩkia kũrĩha agũtũhe o mweri ũrĩa matũheaga Nĩguo. taitũ yao ĩkaima. Nĩguo. Koguo no njuge ndĩna ũmĩrĩru na ndĩna gĩkeno atĩ taitũ nĩ tũkoretwo tũgĩ keep the promise Nĩguo. we made to them. Okay. Yes. Wow, thank you so much. Na nĩ thank you nĩ kũigua atĩ andũ aya no mũramatwara wega. Nĩguo. Na ũhoro wĩgiĩ taitũ reke njoe gaka nĩguo ngĩiguĩke wega. Nĩ mũgũnda ũkĩragwo nĩ taitũ. Mũgũnda ũtarĩ taitũ ti mũgũnda. Director anjĩraga atĩ ona ingĩgathiĩ njĩrwo atĩ anga nĩ ga certificate tiga. Ũria taitũ. Na nĩ thank you nĩ ũguo mũtwaraga andũ aya. Nĩ hũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno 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 cia gũcokia ngatho na ũrĩa andũ aya makoragwo makenete nĩ ũndũ wanyu. Na ona niĩ ngagĩkena mũno. So thank you mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Director, rĩu twĩ harĩ we. Na nĩ ndagĩkũnyita ũgeni. Ĩni. Thank you. Nĩguo. Kuongerera hau Kamoriga tutanaingĩra gũkũ nĩ atĩ ũcio tũrakoretwo twĩna tũicio twa board. Okay, okay. Twĩkaga board ĩtagwo special board. Special board, yeah. No na kũrĩ ona special board rĩ, kũrĩ ona tũmagarũrũku tũkĩte. Ĩĩ nĩguo. Atĩ ona ĩ special board no nginya yeterere muthenya wa board. Okay. Yani weterere muthenya wa board ugekirwo mutigũbatara gũka no list no kĩrĩa yanyu ĩgwĩkĩrwo thĩinĩ wa agenda. Okay. No no nginya board mweterere muthenya wa wayo. Rĩu ĩrĩa twĩkĩte ya subdivision rĩu ĩno twetereire ya kũma transfer. Okay, okay. Koguo no nginya mũgeterera muthenya arĩka nĩ ũguo. Ona twarĩkia within a week taitũ ikoragwo ikiuma. Koguo hau nĩho tũgĩkinyĩte bwana Simon. Koguo maũmĩrĩrio kidogo. Taito ciao nĩ igwĩka atĩ. Okay, okay. Ha, the other thing rĩu Simon rĩ, ti gũkũ tũkĩrĩ. Nĩ tuoka. Ĩ nduona kũndũ kũu ũrĩa kũhana. Ĩ nĩguo. Kũrĩa ũkona mũciĩ. Mũciĩ. Wa ngoroba harĩa. Ĩhĩ. Ũngĩ na haha. Taũni ĩ haha. Ĩ taũni ĩ haha Jua Kali. Ĩhĩ. Rami nĩ ndĩramĩona harĩa. Ĩ nĩwe ĩrĩa. Ũramĩonera harĩa. Ona tiga hatarĩ na bara ĩratinĩria haha rĩ. Nĩguo. Nĩ kilomita ĩmwe tu na nuthu ũngĩona ngari iria irahĩtũka harĩa umĩre rami. Nĩguo. Rĩu gũkũ rĩ tũragwĩta Kithioko phase 5. Kithioko phase 5. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩkũ. Ĩĩ. Tugaga twambio kuma Nairobi. Nĩguo. Tume Nairobi tũingĩre mũciĩ wa Thika. Nĩguo. Tuoe Garissa Road. Ĩtũkinyie Matuu. Nĩguo. Akinya Matuu taũni rĩ, wĩhe ndagĩka ingĩ 10 kana 12 ndĩgũkinya wega 15. Okay. Wĩ taũni ĩtagwo ya Kithioko. Ĩĩ nĩguo. Na Kithioko nĩyo ngwĩraga ndũrangwĩraga nĩ kũrĩa kumaga cereals iria nyingĩ mũno. Ehe. Na gwĩ thoko nene mũno ya mbũri. Ĩĩ ya mbũri. Kithioko. Andũ arĩa moĩ cereals center yao ĩrĩa nene nĩ Kithioko. Nĩguo. Wakinya Githioko rĩ, umĩte na Nairobi rĩ, guoko gwaku kwa ũrĩo rĩ, ingĩrĩra hau. Okay. Hena thoko ya mbũri. Tũka thoko ya mbũri. Oh, ĩyo tuona hau. Ĩĩ. Ikũrũka na bara ĩyo. Ĩĩ nĩguo. Wambatĩrĩre kidogo. Ĩĩ. Kuma hau Githioko taũni rĩ, mũgũnda ũyũ wĩ thĩinĩ na thĩinĩ. Tondũ nĩ ũkũingĩra kilomita ciaku cigana? Inya. Ĩĩ nĩguo. No nĩ kilomita 4 tondũ hatirĩ bara ya gũtuĩkania directly kumĩra Garissa Road. Tondũ haha tũrĩ ũngĩrora na nĩ ũrona ngari ikĩhĩtũka harĩa is around 1 kilometer, 1.5 kilometers to 2 kilometers kumĩra nginya Garissa Road ĩrĩa ngari. Ĩĩ nĩguo. No ndũngĩhota gũtuĩkanĩria haha, no ũtuĩkanĩirie wĩ magũrũ. Ĩĩ nĩguo. Ndũngĩtuĩkania na ngari. Ĩĩ nĩguo. Koguo ngari ĩgũthiũrũrũka oke is approximately 4.5 kilometers. Okay, okay. Ũingĩre mũgũnda-inĩ. Kũndũ gũkũ Simon rĩ, haya ũtanakinya mũgũnda-inĩ rĩ, hena center ĩ approximately 2 kilometers kuma Kithioko taũni. Tũramĩta Jua Kali. Nĩ kilomita 2 ĩyo? Ĩĩ nĩ kilomita tuge ta 2 ũguo. Okay. Kuma harĩa Kithioko. Kuma Githioko. Okay, okay. Gũkinya taũni ĩyo ya Jua Kali. Nĩguo. Nĩ kĩndũ kilomita na actually rĩu tũkũhĩtũka mũgũnda ũrĩa tũrendirie wa Kithioko phase 3. Phase 3. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha rĩu ũkinye Jua Kali center. Nĩguo. Wakinya Jua Kali center rĩ, oya guoko gwaku kwa ũrĩo, ũingĩre o kidogo, kilomita ingĩ cigana? 2. Wĩ mũgũnda-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Rĩu hau mũgũnda-inĩ rĩ, nĩ tũrona Simon bara nĩwe ĩyo. Ĩĩ no bara. Ĩĩ. Na ithe mũgũnda tiguo ũyũ ũkomeire bara ĩno. Ĩĩ nĩguo ũyũ ũkomeire bara ĩno. Ĩĩ nĩguo. Ũgatinia na bara ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu bara ĩno yambatĩte ũguo rĩ, ĩyo ĩrathiĩ ĩgakora mĩini ĩrĩa tũkire nayo ĩrĩa ya Jua Kali. Oh, ĩyo bara ĩyo? Ĩĩ. Okay, okay. Na mĩini ĩyo ndakwĩra ya Jua Kali rĩ, nĩyo yumĩte Kithioko. Ĩkanyitithania kũndũ gwĩtagwo Katutu. Kũrĩa tũrĩithagĩria ngũkũ. Nĩ na haha rũgongo. Okay. Na bara ĩyo nĩ mĩini, nĩ bara ndĩramenya ona mĩaka kahinda kangĩ gegũka rĩ, nĩ bara ĩgwĩkĩrwo kĩ? Rami. Nĩguo. Na actually ũgerete na gabara gaka Simon, tiga ĩno rĩu twoka nayo, ũngĩtinĩria ĩno gũthiĩ hau mĩini-inĩ nĩ kĩndũ mita 500. Okay. Tondũ ĩrĩ o harĩa nyũmba mbere nyũmba icio na hau. Nĩguo. Koguo kũndũ gũkũ Simon rĩ, nĩ kũndũ kwega. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Na ngũririkanie kũndũ gũkũ mũgũnda ũyũ ti hĩndĩ twawoya. Ehe. O mawĩra marĩa ngwĩra maitũ tũrutaga twendaga kũrutĩra kũ? O gũkũ. No nĩ ũkoretwo ũkĩnjĩra aca, andũ nĩ maroria na ithuĩ product ĩrĩa watwambĩrĩirie nayo kayathire kũ? Director na nĩ ũtũhithagĩra hoiti mũno rĩngĩ. Yani mũgũnda ũyũ ũrarĩ o haha. Ũyũ ũtũire o haha Saimo. Ũtũraga product ĩrĩa product ĩrĩa product ĩrĩa. Na tũraiga rĩu rĩ, Nĩguo. onokorwo iria twamendagĩria na product ĩyo yakorwo ĩ hakuhĩ mũno na bara rĩ, Nĩguo. ĩno ĩ thĩinĩ kidogo. Okay. Na kilomita 4.5 Saimo ti atĩ nĩ handũ haraihu. Nĩ handũ hakuhĩ. Nĩ handũ hakuhĩ mũno. Na ndakwĩra wĩ magũrũ nĩ haha, Nĩ thĩinĩ wa haha. ndagĩka Ũguo- ciaku 15 wĩ harĩa. Na mũico mũico gũkũ no gwekĩrwo bara. Ĩĩ, gũkũ to no harĩra bara, Ĩĩ. although rĩu kĩrĩa ĩkĩte he mũgũnda wĩ harĩa nĩ ũhingĩte. Oh. Koguo bara ĩrĩa Okay, okay. ndĩikũrũkaga. Oh, nĩ No ndona. ĩno nĩ ĩikũrũkaga nginya hau. Okay. He mũgũnda ũmwe tu. Okay. Ũtarĩ weka atĩa? Ĩĩ, nĩguo. Rĩngĩ hihi thirikari nĩ marĩkĩaranĩria mahingũre, kana okorwo matirĩkĩhingũra ona ĩno no njega. No njega ona. Tondũ rĩu yekĩrwo rami rĩu nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Rĩu Saimo gũkũ rĩ, maĩ rĩ, me haha o marĩa macongea. Okay. Wĩraga macongea. Ĩĩ. Gĩkinyĩte na haha, no makĩrĩ na hau ũngĩ no ũngĩkĩenda rĩ, nĩ ũkũingĩria maĩ ma maku. Nĩguo. Thitima onayo tũtiagĩtiga haha ũũ kanitha-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Koguo no gũgĩka atĩa? No kũgucia yũke ĩke atĩa? Ĩingĩre. Nĩguo. Kũndũ gũkũ Simon wona kwĩna ikari. Ĩĩ nĩguo. Ũũ nĩ mũciĩ Simon. Na ti kamũciĩ kanini. Nĩ mũciĩ mũnene. Tũrĩona. Ĩĩ nĩguo. Ũrĩa nĩ mũciĩ. Ĩĩ. Na harĩa ti mũciĩ kanini Nĩ Simon. mũciĩ mwega biũ. Ũyũ nĩ mũciĩ Simon. Ĩĩ nĩguo. Gũkũ nĩ mũciĩ. Ĩĩ. Harĩa he mĩciĩ. Nĩguo. Yani tũirigicĩirio nĩ mĩciĩ. Nĩguo. Actually mũgũnda ũyũ witũ no ũyũ witũ no ũyũ. Gũtarĩ na mũciĩ. Ehe. Kũu ngakwĩra atĩrĩrĩ Simon. Nĩguo. Kũndũ gũkũ rĩ, nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno. Nĩguo. Na actually haha kĩanda rĩ, he kĩganda kĩnene mũno kĩ harĩa. Okay. Gĩakĩtwo ona kono warora tũkĩingĩra kĩ harĩa, kĩ hakuhĩ na kamũrĩmo karĩa ka mwena ũrĩa. Ehe. Kĩnene mũno hau nĩ gĩthĩnjĩro. Okay. Koguo rĩ, nĩ kũndũ kwĩna so many economic activities. Ehe. Na ndakwĩra Kĩthioko twaiga nĩ kilomita cigana? 4. Wĩ Kĩthioko Nĩguo. ũrute mawĩra maku. Na gũkũ gũtirĩ atĩ ũndũ ũngiuga atĩ ndũgwĩkĩra mũgũnda-inĩ ũrĩkũ? Ũyũ. To no ũrĩme, nĩ ũgwaka. Nĩguo. Nĩ ũgwaka ona korwo nĩ kĩganda kana warehouse, Ĩĩ. okorwo nĩ ngũkũ ta iria tũrĩithagia nĩ ũkũrĩithĩri gũkũ. Ehe. Aya mbũri ona ta rĩu nĩwona nĩ andũ angĩ marĩithagĩria mbũri gũkũ. Nĩguo. Koguo mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda ũkũruta maũndũ maingĩ na Naguo. naguo. Na rĩu mũgũnda ũyũ Simon rĩ, Nĩguo. tũraũneanire tondũ wa product ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtwĩra. Ĩĩ nĩ ma. Tũrutĩre, tũrutĩre product ĩno. Nĩguo. Tũraiga tondũ tũkĩrĩ ona maũndũ maingĩ kũ mĩgũnda ĩngĩ twĩnayo tũkũrutĩra wĩra rĩ, Ĩĩ. tũrarora tũrona ũrĩa the best Nĩguo. tũngĩmanengera Simon Ehe. nĩ ũyũ. Okay. Ũngĩrora mũgũnda ũyũ nĩ flat Nĩguo. wega mũno. Tĩri nĩwona Simon ũrĩa ũhana. Nĩguo nĩguo. Na nĩ kũndũ kwĩna tũraiga atĩ twagũtwara gĩthaka. Nĩ ma, Nĩ kũndũ kwĩna andũ. nĩ kũndũ kwĩna andũ. Nĩ kũndũ kwĩna activities irathiĩ na mbere. Nĩguo nĩguo. Koguo tũgakwĩra atĩrĩrĩ Simon, ũkera mwĩroreri witũ, ũka Nĩguo. ũigithie na ithuĩ. Ĩĩ nĩguo. Na mbei ĩrĩa tondũ Kamori nĩ egũtwĩra haha rĩ, Ĩĩ. mbei ĩrĩa egũtwĩra rĩ, Nĩguo. Simon nĩ ĩrĩa ya gũtharanwo. Nĩ ya gũtharanwo. Ĩno rĩu ndakwĩra Ĩĩ. nĩ gũthara Nĩ gũtharanwo. na to nyingĩ Ehe. ngĩkiuga nĩ mũnini ĩ, Ĩĩ. no icio kũringana na mbei ĩyo rĩ, Ĩĩ. nĩ kĩndũ gĩgũthiĩ na ihe Na ihenya. na ihenya. Nĩguo. Koguo tũkamera me karibu mũno mũno mũno. Ĩĩ nĩguo. Na makĩria Simon ndiendaga kũriganĩrwo nĩ Greater Northern Corridor. Nĩguo. Nĩwe ĩrĩa. Ĩĩ, koguo nĩ bara ĩyo ĩgũthiĩ umĩre ĩyo Ĩĩ. na nĩwe ĩrĩkũ? Ĩrĩa. Ĩrĩa. Nĩguo. Na o haha Simon rĩ, Thatha Hills rĩ, nĩguo mũkawa ũrĩa wĩ harĩa ũguo. Oh, Wĩ okay. handũ o hau. Ĩĩ. O hau ũrona ngari ikĩhĩtũkĩra nĩ handũ hau ũguo. Okay. Kwa jeshi ti kuo kũrĩa, Ĩĩ. tũtirakĩona twĩ haha mũgũnda-inĩ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Nĩ kuo kũrĩa. Ĩĩ. Ĩrĩa ya Border Control Unit. Nĩguo. Na nĩ ngwĩraga mwena ũyũ ũngĩ mendaga gwaka Masinga University. Ĩĩ nĩguo. Koguo at the end of the day, kũndũ gũkũ Simon, Nĩguo, kũndũ nĩguo. kwĩna potential nene mũno. Na mũndũ atangĩũka rĩu rĩ, Ĩĩ. ũgakĩona rĩ? Ndũkona. Ndũkona. Ũgoka rĩu wĩragwo mũgũnda gũkũ nĩ mirioni nĩ mbeca cigana. Ehe. Na rĩu rĩ, Ĩĩ. tũtikwendia thogora ũcio tũkũhota kũ attract andũ Nĩguo. mahote kũigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nĩguo nĩguo. Na ona mũndũ ndakwĩra mũndũ wothe ũngĩenda gũikara gũkũ gũtirĩ kĩgiria kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ kĩngĩgiria ikare kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ tondũ ona ndakwĩra aimu itũ ya gũkũ nĩ twendaga kũiga ngũrwe na ng'ombe. Okay. Mũgũnda ũyũ nĩguo twaplanĩte tũgeka atĩa? No to tũrĩ ona handũ hangĩ rĩ, twakiuga reke twambe tũnengere aya ĩ. Okay. Tuga tũthiaga twĩkĩte atĩa? Nĩguo. Tũkũranĩtie. Na ngwĩraga activities icio tũrathiĩ tũgĩka twĩkaga ũguo nĩgetha mũndũ wĩ harĩa ndakaige atĩ twathire kũmate, atũtwarire kũndũ kũngĩ na gũkũ. Ona ndiũĩ rĩu gũgatũteithia nakĩ. Twĩkaga ũguo nĩgetha tũgakwĩra atĩrĩrĩ twakwenderia haha mũgũnda witũ wĩ harĩa. Nĩguo. Na ithuĩ nĩ ũkuona ũrĩa tũgwĩkana. Nĩguo nĩguo. Nĩ Simon. Wow, wow. Nĩ thengiũ mũno director. Niĩ kũndũ gũkũ already nĩ kũngenetie. Gũkenirie. Na tondũ niĩ already Kamori nĩ akũnjĩire hitho akanjĩra mbei rĩ. Ndiũĩ kana ũmũthĩ ngũkĩoya. Wona harĩa ũguo. Na ithuĩ yothe ya mbere rĩ. Menya harĩa ũgwĩka maũndũ Simon. No mũhaka. Haha ti ta harĩa hatigagwo. Haha ona kũngĩthiĩ atĩa rĩ. Koti rĩrĩa twarĩ ahoroku tũngiuga kaba gũkue mũndũ. No rĩu mwathani nĩ agĩtũkũrire. Mwathani nĩ atũkũrire. Rĩu tũtingiuga ũguo. Na nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno. Na mwĩrori ngwĩraga niĩ nĩ niĩ maitho maku. To be honest, to be honest. Na ndingĩenda gũkwenderia handũ atĩ ũkarehwo njonoke. Ũhũragĩre thimũ mwĩ gũkũ mwĩna Kamori. Kana Kamori ahũragĩre video nyonage na thũngũri gũkũ. Nĩ ũrĩa marehanire igũrũ na customer. Nĩ handũ itangĩconoka. Ona Kamori no ngũ request although ndikĩũĩ ingĩkorwo ndĩ available no nyende tũke nawe site ũgĩũka kũndũ gũkũ ũkĩrehe andũ nĩgetha mone. Na nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũrata wakwa. Ũguo wagweterwo mbei ũkũgweterwo nĩ Kamori tondũ ndikwenda kuga haha Kamori we nĩwe ũkuga nĩwe wĩna rũtha rũu. Tafadhali wĩhĩke na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhotekeka wĩgwatĩre handũ haku. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka immediately. Na Kamori rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ andũ aya nĩ metereire mũno mbei. Ĩno tũtindire tũmagathĩrĩirie haha tũkamera mbei mbei. Gũkũ nĩkuo Kithioko phase 5. Nĩguo. Rĩu gũkũ Simon K rĩ. Nĩguo. Ũrĩa director agĩtũruta Thika atũkinyia haha. Nĩguo. Na ũngĩrora mũgũnda ũyũ rĩ nĩ very strategic. Nĩguo. Tondũ kuma Kithioko kinya haha tũrĩ nĩ kilomita 4. Nĩguo. Na nuthu ya kilomita icio hena shopping center. Na nĩ wamĩona ĩrakũra ũrĩa ĩrakũra ĩtagwo Jua Kali Shopping Center. Nĩguo. Again kuma haha tu Jua Kali nĩ nuthu yani nĩ kilomita 2 na nocio kuma Kithioko kinya Jua Kali. Koguo na haha rĩ in future rĩ no hethondeke kĩ ga center ga shopping center kao. Nĩguo nĩguo. Na of course ũguo director ona andũ arĩa rĩu magoka site nĩ makeyonera tondũ nĩ ũndũ wa maitho. Warora mwena ũyũ nĩ mĩciĩ. Okorwo nĩ bara ĩrĩa ya rami no kũrĩa tũtangĩtũrĩkanĩria haha toguo director atwĩra. Nĩguo. Ĩrĩ o ha? Ĩrĩ o harĩa. Rĩu cia ici tũtinĩtie 50 by 100. Nĩguo. Na nĩ kĩea na taito yayo ĩrĩtwo-inĩ rĩa mũgũri. Nĩguo. Ũrĩa ũkũgũra cash tondũ tũkĩendagia maita merĩ. Gwĩ cash buyers na installment plan buyers. Nĩguo. Ũrĩa ũkũgũra cash Nĩguo. kĩea gĩa 50 by 100 Nĩguo. hamwe na taito yakĩo. Nĩguo. Tũkũmũhe na thogora wa 99,000 peke yake. Uga ngiri mĩrongo. Ngiri 99. Igua. Ũrĩa ũkũgũra cash. Cash. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment. Nĩguo. Arĩhe 120,000 peke yake. Nĩguo. Hau nĩho mbia cia taito irĩ, mbia cia gũka site irĩ o hau. Nĩguo. Koguo for cash buyers 99,000. Wa installment 120,000. Nĩguo. Nĩguo. Peke yao. Aigĩrĩre deposit. Ambe arĩhe ngiri 50. Atigie ngiri ciake 70. Nĩguo. Tũmũgayanie na mĩeri 6. Nĩguo. Ebange. O kĩrĩa kuona o mweri we ebange. Ebange. Mathabu mamwe nĩ wega gwĩkaga haha live on camera. Tuge atĩrĩrĩ. Kamori. Rĩu twĩ haha tũtithiĩte handũ. Nĩguo. Nĩguo tũkĩhe mũndũ wĩ mathabu mahũthũ. Uga ngiri 120. Ona tũkiuga mũndũ ũcio ndarĩ na kĩrĩa. Aigĩrĩre ngiri 50. Atigie ciringi ngiri 70. Arĩhe na mĩeri 6. Nĩ ciringi ngiri 11. Bas. 11,000. Yes. On average arĩhe ngiri 11. Na wĩigue Simon K. Nĩguo. No ebange. Nĩguo. Bora nĩ mĩeri ĩyo 6 akorwo arĩkie. Arĩkie. Aha. Yes. Wow, wow. Haha nĩ harĩa mũndũ oyaga ta tũtano ũguo kana ĩka ta ĩmwe. Ni Saimo. Hi Kamori, mũgũnda ũyũ nĩ mwega na nĩ mwendia bei njega mũno na nĩ ndakena nĩ ndona nĩ mwĩciragia andũ aya tondũ nĩ tũratindĩkĩte director mũno watũcamithirie ka ngiri na ite karĩ gũtũgucagia rĩu rĩ nĩ wega nĩ gũtĩa andũ aya na nĩ ũguo wakĩmethera handũ ta haha handũ hega na ndiũĩ kĩũria gĩkĩ kana nĩ director gũcokia kana nĩ Kamori. He mũndũ ndonire akomentĩte akoria mũgũnda wa ngiri mũgũnda ũcio ũngĩ twendagia ngiri igana rĩa 40 mũgũnda wa ngiri igana rĩa 40 arekĩra question mark nyingĩ mũno mũno mũno. Rĩu mũndũ ũcio ngwĩciria ũrĩa araugaga rĩ nĩ impossible gũtingĩkorwo na mũgũnda wa ngiri igana rĩa 40. Nĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkuona wa 99 aya nĩ arĩa matunyaga mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa director? Rĩu rĩ rĩmwe rĩ ciugo nĩ ciagaga kũigana tondũ ona mũkora angĩũka haha nĩguo akwĩre ona gĩa 50 egũkwĩra nĩ ithuĩ nĩ watuona haha ũguo tũhana rĩ twihoke nĩ tũgwĩka atĩa na ndũngĩhota gũtofautisha mũndũ ĩ genuine na ũtarĩ genuine. No he kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ pedigree. Nĩguo andũ acio marutĩte manaruta. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ Simon twambirie nawe cia ngiri na ite kũrĩa gwetagwo kwari Kabati cia ngiri na ite twamaheire kana tũtiamaheire taito. Ona nĩ tuge atĩrĩ director matu twendetie from phase 1 to phase 10 na nĩ tũheanĩte taito. Kwĩ mũndũ ũtarĩ yake rĩu kwendaga twambe tũrore ciana ite icio ciana ite na ite 9 githĩ tũtiaheanire mũgũnda ũcio maheirwo taito. Twaima mũgũnda ũcio rĩ twathire wa 99 na maheirwo taito. Nĩ maheirwo. Tũgĩthiĩ phase ĩngĩ ya 99 na maheirwo taito. Nĩ maheirwo. Tũkiuma hau tũgĩthiĩ phase ĩngĩ yarĩ ya 110 kwĩ mũndũ ũtarĩ taito yake. Tũgĩthiĩ phase ĩngĩ again yarĩ ya 110 ĩtiguo 110 109 yes 109 twendagia 109 maheirwo taito. Nĩ maheirwo. Tũgĩthiĩ cia 150 igĩrĩ Katutu 1 commercial 1 na 2 kwĩ mũndũ ũtarĩ taito yake. Rĩu rĩ tũngĩkiuga atĩa na nyuki nĩ acio mararutĩrwo taito na Joska Joska matirĩ taito cia rĩu rĩ ĩthiaga na rĩrĩ tũkarora atĩrĩrĩ andũ acio ĩ rekondi yao ĩhana atĩa. Rĩu ĩkorwo nĩ ta rita rĩa mbere tũramera ciana ona ta rĩu hĩndĩ ĩyo twendirie cia 90 I remember no madamu ũmwe warĩ Germany wambirie akĩgũra inya cash. Nĩguo inya agũra inya ĩ aya angĩ othe ĩ marĩ na wasiwasi. Ona ndirikanaga twatwara he mũtumia ũmwe kwanza ndamũrutire nĩ niĩ twamũrutire ndamũrutire Gĩthũrai ngĩmũrehe nginya mũgũnda akĩona mũgũnda wĩ mũthaka. Nĩguo no ndanjĩrire no nĩ ndamenyire nĩ agĩire wasiwasi mũgũnda ũcio ĩ ũngĩendia atĩa ngiri na ite kwanja hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ gwakoretwo kwaira mbembe ciganaga gũkũ kwarĩ na mbembe kwarĩ na mbembe nene. Rĩu kĩrĩa tugaga rĩ nĩ pedigree ũroraga andũ acio ũkamarora kuma rĩrĩa mambirie wĩra ũcio rĩ nĩguo nĩguo marutĩte atĩa. Kwĩna ribaro kwĩ mũndũ ingĩũria kĩũria o harĩa mambĩrĩirie noho matũire tondũ rĩu mĩaka ĩrĩ Saimo rĩ tũngĩhamĩte tũtingĩrĩ hau na tũtingĩretwo tayari tũrĩ o nawe mbara iria ũngĩhũrĩtwo thaa ici rĩ nĩ nyingĩ. Koguo kũringana na ũrĩa tũkoretwo ithuĩ hĩndĩ ciothe tũgĩkana nĩ twamerire tũkĩmera nĩguo nĩho tuonaga ũboco witũ o ta ũrĩa tũraigaga ithuĩ no tũrĩ mawĩra mangĩ tũrutaga no nĩ twaigire atĩrĩrĩ wĩra ũyũ rĩ we are doing it not as a business model. We do it as a service model. No no tuonaga kĩndũ kĩ ho na ithuĩ ta ithuĩ rĩ twĩ mawĩra ma masurveyor na maplana no tuonaga wĩra ha oho. Koguo nĩkĩo wonaga rĩmwe ithuĩ nĩ tũhotaga kwendia kĩndũ kĩ kĩega na kĩna raithi na ti raithi ũcio ningĩ rĩu ningĩ mũnene na tũgakwĩra na tũtiendaga atĩ tũkwĩre atĩrĩrĩ tondũ rĩu mũgũnda ũyũ rĩ no twendio na ngiri tuge ta 60 no wanyita kana 70 No tũtikwenda ningĩ tũkũne taitũ tũkwĩre thiĩ ũgeke transfer. Tũgwenda tũgwĩkĩre maũndũ mothe mothe marĩke. Na ona rekondi citũ ciothe ũtwĩre taitũ ũthiĩ wĩkĩre search kila kitu iko. Ĩĩ nĩguo. Wow, that is so good. Ningĩ ona nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ tũrutĩte wĩra mĩaka ĩrĩ na andũ aingĩ mũno nĩ magũrĩte mĩgũnda gũkũ. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna complaint, thiĩ wandĩke hau. Nĩwona? Ũmĩandĩke hau. Na ndanageria kũmera ũguo na ndirĩ ndaigua na ndirĩ ndona. Ũkaiga ndagũrire 2 years ago nĩguo taitũ yakwa ndirĩ ndona. Hũragĩra Kamori ndoyaga thimũ. Ndoyaga thimũ. Ũmwe andĩke ũguo. Nĩguo ndũkona. Kana ona ndũga comment gwakwa ĩ, tondũ no ũngĩtharie ĩ, thiĩ page-inĩ yaku ya Facebook uge ũguo, gũtirĩ ndũkona. No anga mũndũ wa gũcambia. Na rĩu rĩ, nĩ tũrutĩte wĩra mwega. Kamori ndiũĩ kana nĩ gũkĩrĩkĩtie. Nĩ ngũmerĩra rĩu kũrĩa tũkoragwo. Nĩguo. Rĩu arĩa rĩu maragĩtwĩrorera rĩa mbere kana mũndũ ũtarĩ wahota kũigithia na ithuĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ Simon nĩ tũmenyete o ũndũ wĩ ihinda rĩaguo. Ĩĩ nĩguo. Ta rĩu mũgũnda ũyũ ũtũire haha no no Ngai ũratũmire he mũndũ wĩ hau wĩna ngiri ciake 99 ararehe kĩũndũ ũguo director aretĩkĩra gũtũhe mũgũnda ũrĩkũ. Ũyũ. Koguo ũngĩenda gũtũcerera obici itũ tũkoragwo kũrĩa Thĩka. Nĩguo. Hau hoĩkaine mũno Gatitũ. No he mũkawa wĩ hau mũnene wĩtagwo Cravers Inn Hotel. Ĩĩ nĩguo. Angĩũka ona arĩa mokaga na matatũ ĩyo nĩ stage. Ĩĩ nĩguo. Ĩtagwo Cravers. Mũndũ hau Cravers nĩ ũkuona Shell petrol station. Nĩguo. Mangĩrũgama hau Shell petrol station ona ũrie mũndũ ũcio ũrendia maguta. Nĩguo. Tuonie gwa tayari. Nĩ egũkuonia Emco Plaza. Hau Emco Plaza egũka ngoroba ya gatatũ room 303 na nĩ egũtũkora. Obici tũhingũraga kuma Monday nginya Friday. Ĩĩ nĩguo. Nake ũrĩa ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ namba itũ nĩ hũthũ nĩ 0715 99 99 09. Ĩĩ nĩguo. Njoke rĩu ndĩkĩmatarĩrie ũrĩa tũrutaga wĩra ũyũ tondũ Simon wĩ mũira andũ nĩ macokaga gũkũhũrĩra agakwĩra rĩu nĩ ndĩronire mbia ĩ ndũmĩra mabu ya phase 4. Ĩĩ nĩguo. Nawe ũkameraga nĩ ĩrathiri. Nĩ ĩrathirire. Akũria yathira atĩa na ndiguĩte ona nĩ mũtwaranĩte site. Ĩĩ nĩguo. Koguo we ũratwĩrorera ũũ nĩguo twĩkaga. Ũkwĩrorera video ĩno. Nĩguo. Ũkenio nĩ mũgũnda. Wakenio nĩ mũgũnda ũtũhũrĩre namba ĩyo ndamahe. Nĩguo. Kana mahũre yaku Simon ĩyo ya 0724 Ĩĩ nĩguo. 33 33 13. Ĩĩ nĩ ũmenyitĩte. Watũhũrĩra either atũhũrĩre kana ũhũrĩre Simon tũgũkũhe map. Ĩĩ nĩguo. Na map ĩrĩa tũheanaga tũmĩtaga updated map of the day. Ĩĩ nĩguo. Nĩ kuga nĩ ĩkoragwo ĩtikĩtwo plot iria ndĩhe. Ĩĩ nĩguo. Waheo mabu ũgathura kĩea gĩaku na nĩ ndĩmeraga no ũnjũrie harĩa niĩ ingĩenda tondũ niĩ nĩ njũĩ mũgũnda harĩa ũngĩenda ngũthure. Nĩguo. No director tũmũcokagĩria ngatho tondũ nĩ amĩkagi sure mĩgũnda itũ nĩ flat. Ĩĩ very true. Koguo hatirĩ handũ hena disadvantage atĩ tondũ nĩ wacererwo nĩ kũgũra. Koguo tũkũheaga mabu ũgathura kĩea tũgakũhe akaunti itũ. Nĩguo. O harĩa hothe ũrĩ nĩguo ũkarĩha mbia ciaku. Okay. Ũga forward message ĩyo obici ĩgakũhe rĩthiti na ĩgakũhe sales agreement. Ĩĩ nĩguo. Then o ta ũrĩa tugaga warĩkia kũrĩha ũgatũhe mweri nĩguo tũthiĩte mũno mĩeri ĩrĩ Ĩĩ nĩguo. tũgakũhe taitũ yaku. Then okorwo nĩ gũgĩũka site nĩ gũbangana tũbanganaga ta rĩu ithuĩ nĩ twagĩire model njega mũno ya gũkaga site. Ĩĩ nĩguo. Tondũ already ũgũrĩte rĩu we nĩ rĩrĩa we ũkuoneka. Nĩguo. Tũkamũcokanĩrĩria rĩrĩa mũroneka tũgetha Saturday ĩmwe tũgoka site. Ĩĩ nĩguo. Koguo mũndũ watuona tũkĩaria hau ndũgeterere mũno tũhũrĩre thimũ onokorwo ndũrĩ na mbia ciothe. Nĩguo. Nĩ tũkwaranĩria nawe tũkũhe mabu ũthure kĩa na ũrĩhe wĩgwatĩre tũcoke tũrĩkanĩre rĩrĩa ũkuona mũndũ wa gũtũma site kana onawe rĩrĩa wĩ available tũbange mũthenya wa gũka site ũke wonio beacons cia kĩa gĩaku. Nĩguo. Wakĩrĩkia tũkũhe taitũ yaku. Wow. Yes. Thank you mũno. Na hau nĩ watarĩria wega. Na nĩ njũĩ andũ nĩ maigua. Na ona andũ a diaspora gũkũ matikoragwo mahingĩrĩirio. Ona angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ wa gũtũma, kamorie haha nĩwe maitho maku, niĩ ndĩ haha na direct haha. Ũguo tũkwĩraga ndũkaigue wĩna thĩna. Ningĩ kũringana na ũrĩa muoyi witũ oyaga, akũheaga the actual. Yes. Ĩtiguo the actual view. Ũguo ona woka gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkona tofauti. Na watarĩrio nĩ director ona woka wathima nĩ ũgakora no ũguo. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna we wĩ diaspora, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Wahũra namba ĩyo waheo nĩ Kamori no kĩrĩa kũheaga pay bill na agakwĩra indo iria cirabatarania. Ũgakĩrĩha mũgũnda taito yauma rĩ ĩgũkoraga nginya gwaku mũrango-inĩ. Nĩguo. Nĩ wanyita. Na kaũndũ kau nĩ kangenirie mũno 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 na nĩ gakenetie andũ aya mũno kuona atĩ no ũtũmĩrwo nginya taito wĩ harĩa ũrĩ. Rĩu niĩ ngwĩciria ndarĩkia director no ũkĩarie ciugo cia mũico nĩgetha tũkĩrĩkĩrie hau. Rĩu no kũmera atĩrĩrĩ marathimwo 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 nĩguo na Ngai amaikĩrĩrie mahote gũka nĩgetha tũigithie twĩ hamwe tũkũre twĩ hamwe twaigire Saimo tondũ rĩu wĩna makĩria ya 100,000 rĩ kĩndũ gũtirĩ tũrendia 100,000 rĩ kĩndũ no nginya twendie twaigire o mũndũ aigĩre ke handũ hake tondũ nĩ bamĩrĩ itũ ĩno. Nĩguo. Yes. Asante sana. Nĩ mwaigua hau make sure nĩ wegĩra handũ haku. Cia 1,090 ndũgecirie nĩ cikoneka rĩngĩ no no ũrĩa cikara cigĩkoneka na he kĩũria director anjũragia ũkeraga ciana ciaku atĩ ũmerĩte niĩ nĩ ndathiaga gũkũ matuka na ũmerĩte nĩ nderoragĩra gũkũ na cie ciendagio 1,090 menyerera ndũkanoragio kĩũria ta kĩu ũguo ũguo ĩtĩkĩra kũ invest na waigua Kamori ndakũhingagĩrĩria akwĩraga so long as nĩ ũkũhota kũrĩha ngũtunyaga nĩ ũkũhota kũrĩha na mĩeri ĩyo 6 aria nake na mũrĩkanĩre nawe wĩige irĩko ciaku na wakĩhota kũgũra cash rĩ ithuĩ tiguo wega makĩria ĩni na wakĩhota kuoya twĩrĩ kana tũtatũ rĩ toguo wega makĩria. Yes, Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na nĩ tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega.